Tariki 29 mweri-inĩ ũyũ wa mũgwanja, ndagĩtarĩ wa meciria Victoria Nthunya Mutiso nĩrĩacemanirie na gĩkuũ gĩake thutha wa kũrathwo nĩ ekinaĩ arĩa marĩ na nduthi mwena wa Upper Hill. Ekwĩrwo arĩa makuruhanĩtio na ngero ĩno arĩ Rose Mbithe Mulwa na mwana wake Chris Mulwa na arĩa marĩkĩtie gũkinyio igoti-inĩ rĩa Milimani. Kuringana na riboti ĩrĩa temanĩtio igoti-inĩ, mweri-inĩ ũyũ wa mũgwanja, Victoria nĩandĩkithĩtie ndũmĩrĩri 2 cia gũtarĩria atĩ nĩakoretwo akĩrũmĩrĩrwo nĩ andũ marĩ nduthi-inĩ makĩgeria kũmũratha, na ũmwe wa arĩa aragwetaga arĩ mwanake ti Chris Mulwa. On the 27th of July 2026, while she was driving from her homestead to her office, she was again trailed by unknown men in a motorbike and again reported to the police, and investigations are underway. Oho borithi maugĩte thutha wa Chris kũnyitwo kwarĩ na indo arĩ nacio iria irekwĩrwo nĩ cia Victoria na iria ũthuthuria wacio ũrathiĩ na mbere. Names are well known to the key prosecution witnesses. Who include members of the deceased family and other people connected to the long-standing land dispute. Had you dealt with her and convicted her, the judicial sentencing policy guidelines recognizes age as a critical condition. She will not go for life imprisonment, or she will not go for more than 2 to 3 years. That is enough ground to release her. Mwĩkũĩrwo ti Rose Mulwa arerĩkana gũkorwo arĩ mũtumia wa mbere wa mũthuri wa Victoria. Borithi makiuga erĩ aya nĩ moĩ kũrĩ arĩa matabanirie ngero ĩno mehithĩte, rĩu makĩhoya igoti mamahingĩre thikũ 30 nĩguo makorwo makĩrĩkĩrĩrio thuthuria mĩhang'o ya gwethana na erĩ acio ĩgĩthiĩ na mbere. Itua rĩrĩ igoti rĩkarekereria mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.